Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩndakũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũnjirũ wa Mwangi YouTube channel, kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai kuma ibuku-inĩ rĩake itheru, na ndĩna mwĩhoko na ngamenya atĩ nĩũrathiĩ ũrathimĩkĩte na ũgathoma maũndũ maingĩ makĩria, ũgataũkĩrwo ũrĩa Ngai arenda ũtaũkĩrwo, na nĩguo tũhote gũtwarana nawe. Ũngĩkorwo nĩ ũrarathimwo nĩ ithoma rĩrĩ na marĩa mangĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga, ndũkarĩkie gũthoma ũcoke ũhinge tu, no warĩkia gũthoma ũikũrũke hau kĩanda subscribe no like no share, na nĩguo andũ aingĩ matuĩke a kũrathimwo nĩ kiugo gĩkĩ na mataũkĩrwo nĩkĩo mũno makĩria, tondũ na rĩrĩa ndathoma kiugo kĩa Ngai nĩ njiguaga ngoro yakwa yacenjia na ngagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ngamenya atĩ ona maũndũ marĩa tũgeragĩra ũmũthĩ marĩ kuo na magũtũra marĩ o kuo, no nĩ ũndũ wa Ngai nĩ agũthiĩ na mbere agĩtũheaga hinya na ithuĩ tũthiĩ na mbere agĩtũteithagia na agĩtũkũraga maũndũ-inĩ mangĩ maingĩ. Ũmũthĩ tũgũthoma atirĩrĩri bũrũri 11 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 39. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya nĩ namba 310 o nginya namba 312, na nĩ ndĩratĩtĩrithia wega na ngauga atĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa tene, mũndũ wĩnakĩo na ũngĩenda gũthoma naniĩ, na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, Jefitha Mũgileadi arĩ njamba ĩrĩ hinya na nyina arĩ mũmaraya. Nake Jefitha ũcio aciarĩtwo nĩ Gileadi, ningĩ mũtumia wa Gileadi nĩ amũciarĩire ihĩĩ, na hĩndĩ ĩrĩa ihĩĩ icio cia mũtumia wake ciakũrire ikĩingata Jefitha, ikĩmwĩra atĩrĩ, we ndũkagwata igai thĩinĩ wa nyũmba ya ithe witũ, nĩ ũndũ wĩ wa mũka ũngĩ ũtarĩ maitũ. Nake Jefitha agĩkĩũrĩra ariũ a ithe agĩthiĩ gũtũũrĩra bũrũri wa Tobu. Nakuo kũu Jefitha akĩũnganĩrwo nĩ andũ matarĩ kĩene mĩũkũ magatwaranaga nake. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ mathiathia, ciana cia Amoni igĩitĩka kũrũa mbara na Isiraeli. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ rĩrĩa ciana cia Amoni ciaitĩkire kũrũa na Isiraeli, athuri a Gileadi magĩthiĩ kũgĩra Jefitha oime kũu bũrũri wa Tobu. Nao magĩkĩra Jefitha atĩrĩ, ũka ũtuĩke mũnene witũ, nĩgetha tũkahũrane na ciana cia Amoni. Nake Jefitha agĩkĩra athuri acio a Gileadi atĩrĩ, githĩ mũtiathũrire mũkĩnyingata nyume nyũmba ya baba? Na rĩu-rĩ, nĩkĩ gĩagĩtũma mũka kũrĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwanyararĩka? Nao athuri acio a Gileadi magĩkĩra Jefitha atĩrĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte tũgũcokerere, nĩgetha ũtwarane na ithuĩ tũkahũrane na ciana cia Amoni, na nĩwe ũgũtuĩka mũnene witũ wa gwathaga andũ othe arĩa matũũraga Gileadi. Nake Jefitha agĩkĩũria athuri acio a Gileadi atĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ mũkũnjokia kwanyu nĩguo tũkahũrane na ciana cia Amoni, o nake Jehova acirekererie acineane moko-inĩ makwa-rĩ, nĩ ngũtuĩka mũnene wanyu. Nao athuri acio a Gileadi magĩkĩra Jefitha atĩrĩ, Jehova nĩwe mũira thĩinĩ witũ nawe, ti-itherũ o ta ũguo ugĩte-rĩ, noguo tũgwĩka. Jefitha agĩgĩthiĩ na athuri acio a Gileadi, nao andũ acio makĩmũtua mũnene wao ona mwathi wao. Ningĩ Jefitha akĩarĩrĩria ũhoro wothe ũrĩa arĩ naguo o kũu Mizipa mbere ya Jehova. Nake Jefitha agĩkĩrekia andũ harĩ mũthamaki wa ciana cia Amoni, akiuga atĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩnaguo na niĩ atĩ nĩkĩo ũgũka harĩ niĩ ũhũrane na bũrũri wakwa? Nake mũthamaki wa ciana cia Amoni agĩcokeria arekio acio a Jefitha atĩrĩ, gĩtũmi nĩ ũndũ Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa moimire bũrũri wa Misiri
nĩmandunyire bũrũri wakwa kuma Arinoni o nginya Jaboku, o nginya Jorodani. Na tondũ ũcio njokeria mabũrũri macio na ũhoreri oro ũguo tũtarĩ na mbara. Nake Jefitha agĩkĩrekeria mũthamaki wa ciana cia Amoni andũ rĩngĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Jefitha oiga ũũ atĩrĩrĩ, Isiraeli ndaigana gũtunya Amoabi bũrũri wao, kana agĩtunya ciana cia Amoni bũrũri wacio. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ambatire akiuma Misiri, Aisiraeli nĩ gũtũĩkanĩria atuĩkanĩirie werũ o nginya Iria Itune, agĩgĩkinya Kadeshi. Na hĩndĩ ĩyo Isiraeli agĩkĩrekereria mũthamaki wa Edomu andũ akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũreke ndũkainĩrie bũrũri waku. No rĩrĩ, mũthamaki wa Edomu ndetĩkĩrire ndeto icio. Ningĩ akĩrekia andũ oro ũguo harĩ mũthamaki wa Moabu. No rĩrĩ, onake nĩaregire. Nao Aisiraeli magĩikara o kũu Kadeshi. Thutha wa ũguo, magĩgĩtuĩkanĩria werũ-inĩ, magĩthiũrũrũka bũrũri wa Edomu, ona bũrũri wa Moabu, makĩgera mwena wa irathĩro wa bũrũri ũcio wa Moabu, makĩamba hema ciao mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Arinoni. No rĩrĩ, matiahĩtũkĩire mũhaka-inĩ wa Moabi, nĩgũkorwo rũĩ rũu rwa Arinoni nĩruo rwarĩ mũhaka wa Moabi. Ningĩ Aisiraeli makĩrekia andũ gwĩ Sihoni, mũthamaki wa Amori, o ũcio warĩ mũthamaki wa Heshiboni. Nao Aisiraeli makĩmwĩra atĩrĩ, twagũthaitha ũreke tũhĩtũkĩre bũrũri waku tũtuĩkanie tũkinye bũrũri witũ. No rĩrĩ, ndaigana kwĩhoka Aisiraeli atĩ mahĩtũkĩre mũhaka-inĩ wa bũrũri wake. No rĩrĩ, Sihoni nĩ kũngania onganirie andũ ake othe, akĩamba hema ciake o kũu Jahazu, nake agĩkĩhũrana na Aisiraeli. Na Jehova Ngai wa Isiraeli akĩrekereria Sihoni ona andũ ake othe, akĩmaneana moko-inĩ ma Isiraeli, magĩkĩmahũra. Tondũ ũcio, Aisiraeli makĩgwatĩra bũrũri wothe wa Amori, ona acio matũũraga kuo. Ona makĩgwatĩra bũrũri wothe wa Amori, kuma Arinoni o nginya Jaboku, ona kuma werũ-inĩ nginya o Jorodani. Na rĩrĩ, kuona atĩ Jehova Ngai wa Isiraeli nĩwe watunyire Amori kũndũ kũu matũire, mehere mbere ya Isiraeli-rĩ, kaĩ wee arĩwe ũkwenda ũkĩgwatĩre? Githĩ wee ndũrĩ kĩgwatĩra kũndũ gwa gũtũũra kũrĩa Ngai yaku Kemoshu ĩkũhete? Tondũ ũcio, andũ arĩa othe Ngai witũ atunyire kũndũ kwao kũrĩa matũũraga, akĩmeheria mbere itũ-rĩ, acio nĩo ithuĩ tũrĩtũũraga twĩgwatĩire mabũrũri mao. Na rĩrĩ, wee ũkĩagĩrĩte na njĩra ĩrĩkũ gũkĩra Balaki wa Ziporu, mũthamaki wa Moabi? Ũcio-rĩ, hĩndĩ etire kũgiana na Isiraeli, kana agĩeta kũhũrana nao. Githĩ Aisiraeli matigũtũũrĩte o kũu itũũra rĩa Heshiboni ona mĩciĩ yarĩo, ona magatũũra Aroeri na mĩciĩ yarĩo, ona matũũra mothe marĩa marĩ hũgũrũrũ-inĩ cia Arinoni mĩaka 300? Nĩkĩ kĩanakĩgiria mũcokererwo nĩ kũndũ kũu? Tondũ ũcio niĩ ndirĩ kwĩhia ngwĩhĩtie, no rĩrĩ, we nĩwe ũranjĩka ũũru nĩ gũka kũhũrana na niĩ. Jehova ũrĩa ũtuithanagia andũ ciira wao na kĩhooto-rĩ, nĩatuithanie ciana cia Isiraeli na ciana cia Amoni ciira wacio ũmũthĩ. No rĩrĩ, mũthamaki wa ciana cia Amoni ndaigana kũigua ũhoro ũcio Jefitha amũtwarithĩirie. Hĩndĩ ĩyo roho wa Jehova ũgĩkora Jefitha ũkĩgĩa nake, nake akĩgwata rũgendo, agĩtuĩkanĩria Gileadi na Manase, agĩgĩkinya Mizipa, itũũra rĩa Gileadi. Nake oima kũu Mizipa
rĩa Gileadi agĩgĩthiĩ gũkora ciana cia Amoni. Nake Jefitha akĩhe Jehova ũhoro na mwĩhĩtwa akiuga ũũ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũrekereria ciana cia Amoni ũcineane moko-inĩ makwa na ma o marĩ, nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngacoka na thayũ nyumĩte gwĩ ciana cia Amoni, kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga thome kiumĩte na gwakwa mũciĩ-rĩ, gĩgatuĩka kĩa Jehova, na nĩngakĩruta gĩtuĩke ihaki rĩa njino. Jefitha agĩgĩthiĩ harĩ ciana cia Amoni akahũrane mbara nacio, nake Jehova agĩcirekereria agĩcineana moko-inĩ make. Nake agĩkĩhũra andũ a matũũra mao 20 amarutĩtie Aroeri o nginya Minithu, ona nginya Abeli-Keramimu, nake agĩkĩmoraga aingĩ mũno. Ũguo nĩguo ciana cia Amoni ciahotirwo nĩ ciana cia Isiraeli. Nake Jefitha agĩgĩthiĩ agĩkinya Mizipa gwake mũciĩ, na atĩrĩrĩ, mwarĩ akiumagara athiĩ akamũtũnge, agĩthiĩ akĩhũraga ihembe cia kũinwo, ona akĩinaga. Nake mũirĩtu ũcio arĩ wa mũmwe, ithe ndarĩ na ũngĩ wa kahĩĩ kana wa kairĩtu tiga o ũcio wiki. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa amuonire agĩtehũranga nguo ciake, akiuga atĩrĩ, ĩiya mwarĩ wakwa, ũgũtũma njigue o ta ndĩ mũrũnde thĩ, ona ũrĩ wa thiritũ ya arĩa manyariraga, nĩgũkorwo nĩndĩmũrĩire Jehova, kanua gakwa ngamwarĩria, na ndingĩhota kũricũkwo. Nake mwarĩ akĩmwĩra atĩrĩ, baba, kuona atĩ nĩwatumũrĩire Jehova kanua gaku ũkĩmwarĩria, nake agĩkũrĩhĩria harĩ thũ ciaku, ciana icio cia Amoni-rĩ, njĩka o ta ũrĩa ũhoro ũrĩa woimire kanua gaku watariĩ. Agĩkĩĩra ithe atĩrĩ, reka njĩkwo ũndũ ũyũ, ndekereria ihinda rĩa mĩeri 2 nĩgetha njehere ngacange irĩma-inĩ, ngarĩrĩre ũhoro wakwa wa kwaga kũgũrwo, ndĩ hamwe na airĩtu a thiritũ yakwa. Hĩndĩ ĩyo ithe agĩkĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre. Nake agĩkĩmũrekereria ihinda rĩa mĩeri 2, nake agĩgĩthiĩra mena airĩtu a thiritũ yake, akĩrĩra ũhoro ũcio wake wa kwaga kũgũrwo kũu kĩrĩma-inĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mĩeri 2 yathira, agĩcokerera ithe, nake akĩmwĩra o ta ũrĩa ũhoro ũcio oigire watariĩ, nake ndonanĩte na mũndũ mũrũme ona ũrĩkũ. Naguo ũndũ ũyũ ũgĩtuĩka mũtugo wa kũrũmagĩrĩrwo nĩ Aisiraeli, atĩ airĩtu a Isiraeli mathiage mwaka o mwaka kũririkana mwarĩ wa Jefitha Mũgileadi, makamũrĩrĩra mũthenya 4 thĩinĩ wa mwaka mũgima. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro yaku na muoyo waku ona mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana na niĩ, na Ngai agũteithie. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ithomo rĩu rĩngĩ. No warĩkia gũthoma na gũthikĩrĩria, ũikũrũke hau thĩ, ũsubscribe, na Ngai athiĩ atũteithĩtie ũguo nginya atũhe hinya wa gũthoma kĩrĩkanĩro gĩake gĩtheru, tũtaũkĩrwo ũrĩa arenda kũmenya. Na ndagũcokeria ngatho mũno.